Joseph Maje uria ucagũrĩtwo ta munini wa David Nkendienye kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana wa Kajiado nĩwe ũracokanĩrĩirie mũcemanio na aikari a Ilbisil na kũmenderia kĩoneki kĩao. Maje erĩte aikari matingĩringithanio ũtongoria ũrĩa ũrĩ ho thaa ici na ũrĩa warĩ na Nkendienye ũrĩa warĩ gavana na hau kabere, noguo mabataire kũmũhe kanya kangĩ nĩguo mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Kajiado. Na ndĩratigire gĩtĩ gĩakwa ndĩ mbunge wa Kajiado North na nĩ ingĩracokire nĩ ũndũ wa kaunti ng'ima tũmĩokoe twakishe nĩ kũragĩa na development, andũ nĩ mona maĩ, andũ nĩ ciana nĩ ciathoma kũndũ guothe kaunti ya Kajiado, kaunti yo harĩa ĩrĩ. Hamwe na maũndũ marĩa Maje erĩire aikari nĩ kwarahũra ũrĩmi wa iria na njĩra ya kũmarehera macini cia kũrĩhehia ona kũmathomithia njĩra ingĩ cia ũrĩa mangĩrĩthondeka na kwendia thogora mwega. Akina mama wale kwanza wanafanya biashara, tuhakikisha ya kwamba tumewatafutia market. Najua akina mama wale wanaushanga hapa wanatengeneza lakini hawana market. We are going to open markets for them, na pia maziwa tutahakikisha ya kwamba we make the coolants proper ili wawe wana upgrade their milk ili tuhakikisha ya kwamba at least we add value. No aikari a Ilbisil mahinyĩrĩirie one nginyagia mambe mathũrime atongoria arĩa mararũgama mbere ya matuĩte matua mao, kuona o marenda arĩa magũthura magakorwo ni atongoria ma kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nataka uongozi ambaye inajua shida yetu. Kwanza wamama, sisi yametezeka, hata biashara yetu imeharibika kwa sababu imekuwa imemeswa na ule imekuwa inaangalia watajiri na nguvu zake. Wamama iko chini sana. Kwa tunahitaji viongozi wale ambao wanaweza shughulikia wa vijana wakiwapatia kazi, na kazi ikipatikana kila mmoja ataweza kuinua uchumi yake. Mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ no ũrĩtio ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ateti magĩka kambĩini ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.